Tiesi Njoki wa Mbui. Njoki. Wewe unge mwena aketa kwa atia? Lucy wa Maitha wa Muthike. Lucy wa Maitha. Rĩu rĩ inyuĩ rĩrĩ mũtaraini atia? Tũrĩ arata. Rĩu rĩ we wa Maitha rĩ ũrehete Beatrice. Beatrice arakwĩria no mũrehe kwa njanjo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ twethete mwana wake kwa ihinda iraihu. Orire ta wiki 3 hetũku. Nĩ ta wiki 4. Na rĩu oimĩte kũ? Tumĩte Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Okay. Rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ etagwo atĩa? Etagwo Ruthi wa Mbui. Ruthi wa Mbui. Ruthi wa Mbui nĩ wa gũciarwo rĩ? Beatrice. No 2011 mweri. 2011. Nĩ kuga ena mĩaka 14. Rĩu rĩ orire mwaka ũyũ ithutigwo wena mweri ũcio ũrahĩtũkire. Rĩu rĩ nĩ arathomaga? Athomaga kũ? Kanjai Primary. Okay, Kanjai Primary. Arĩ grade kĩ? Grade 8. Na nĩ gũkoretwo na kaũndũ ka mũthemba ta ũcio ga ciana ici cia grade 8 ũkorwo ikiũra na icio grade 7, 8, 9 na tũgoka form 1 form 2 hena ngomera macerera no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ nĩ maracoka Ngai akamateithia magacoka ta rĩu tũngĩtara mwaka ũyũ kana mĩeri 3 mĩthiru ciana ta kĩbaũ iria ciorete nĩ cionekete ona imwe nĩ harĩa tũtarehete gũkũ kuga nĩ maronekire Ngai nĩ arateithia makoneka na matarĩ agurarie na twahoya waku mũndũ gwĩtwo Ruthi wa Mbui onekane atarĩ mũgurari atarĩ mweke ũru sawa. Rĩu rĩ no waku wa mbere? No wa mbere. Rĩu orire kiuma thukuru ta twarĩrie nĩkĩ gwathire na mbere? Ambire akĩaga gũthiĩ thukuru Monday. Agĩcoka Tuesday agĩũka gwĩ kĩndũ thaa 10 ngĩhũrĩra mũirĩtu wakwa ngĩmũũria Bobo nĩ okire? Akĩnjĩra ndarĩ aroka. Kĩndũ thinacara. Kĩndũ 1:40 ngĩhũrĩra bado mũirĩtu ngĩmũũria Bobo nĩ okire? Akĩnjĩra ona nĩ hĩndĩ ingĩrari nake. Ngĩmũũria wa Mbui oima thukuru thaa 2? Akĩnjĩra mamu nyuma kanitha. Thaa 2 cia ũtukũ. Amwĩra ima kanitha rĩ ngĩmũũria kweri uma kanitha? Akĩnjĩra nyuma kanitha. Ngĩrenga thimũ. Ndarenga thimũ rĩ akĩra kairĩtu ona maũndũ ta mamenyeka. Ndararĩ thukuru ira ndararĩ thukuru rĩu Tuesday ĩyo atĩ ona ta ndamenya. O ndagĩka ta icio atĩ akĩoya bagi yake agĩtwara bedroom yakwa. Akĩmwĩra atĩ arenda aikare hau atĩ nĩguo ndoka nyone aima thukuru. Niĩ rĩu ngĩinũka nĩguo ndakorire gũtirĩ mwana. Ndarora nguo ciake nĩ ndonete ta ciĩho. No ndaikaranga ngĩthi kũrora rĩngĩ. Ngĩona nĩ ta nguo icio ũrĩa ndacitigĩte tiguĩire. Ũguo nĩ tokire bado akĩongerera nguo ingĩ agĩkua. Nĩ akuire nguo na bagi. Koguo nĩ ta mũndũ wabangĩte gũthiĩ? Nĩ ta bangĩte gũthiĩ. Nĩ arĩora rĩngĩ? Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ orĩte. Mwaka ũrĩkũ? O mwaka ũyũ. O mwaka ũyũ? Mwamũkorire kũ? Twamũkorire kwa Maiko kwa mũtumia ũngĩ. No watũmire mũmenya kũu kana kũu kana nĩwe wakĩaririe? Ndapostĩte Facebook. Madamu akĩnjĩra nĩ aronete mwana ũcio akĩrĩire hau kwa Maiko taũni. Na niĩ ngĩmũbuata madamu ũcio. Ngĩmwĩra ũngĩona mwana ũcio rĩngĩ ahĩtũka hau rĩ njĩra. Madamu nakĩambĩrĩri gũtũrorera. Akĩandĩkĩra rĩu ũyũ madamu ũyũ mũrata wakwa message. Akĩmwĩra kana karĩa rĩ ona nĩ kahĩtũka. Akĩmwĩra kĩerega ikare hau ũkerega gũthambĩria hau tũke. Tondũ kamũhoya 50. Mũgĩgĩũka? Tũgĩthiĩ na tũkĩmũnyita. Na rĩu rĩ
nä akiugire rĩu nĩkĩ gĩgũtũma ore atä nä kairĩtu gakwa kaĩra kanjĩria atä amwĩrire ndarenda gũthiĩ thukuru rĩngĩ nĩ anogete nĩ gũthiaga thukuru rĩu wendaga atĩa rĩu ndaigire nĩ mũirĩtu wanjĩrire ndamũria ũrĩa maragi nake rĩ ngĩmũria mũkwaragia atĩa na Mbũmbũ agĩnjĩra Mbũmbũ anjĩrire nĩ mũnogu nĩ thukuru na ndanathi na rĩu we endaga atĩa tondũ nĩ akĩnoga nĩ thukuru arenda nĩ oigire ũrĩa arenda ndaigire tondũ na ndiamũkorire alright hĩndĩ ĩrĩa kuonekana rĩ nĩ ngwenda tũ involve mũndũ wa counseling tũmenye nĩkĩ na akĩarĩrio wahota kuona awathiĩ ahorera na etĩkĩre gũcoka thukuru kana tũmenye ũrĩa thĩna ũcio ũngĩninwo kana tiguo mũndũ gwĩtwo Lucy rĩu rĩ nyina wa mũndũ gwĩtwo Wambũi tarĩria Wambũi hau na mũndũ wothe ũngĩkorwo neta Wambũi mwĩre acoke na mũciĩ tiguo mũndũ wothe angĩkorwo neta Wambũi anjĩre acoke na mũciĩ thiĩ na mbere Mbũmbũ angĩkorwo nĩ ũranjigua ndikuona ta he kĩndũ wagĩte harĩ niĩ coka na mũciĩ mwana wakwa tondũ ona Jose wanyu atindaga akĩnjũria kũrĩa wathire coka na mũciĩ ndona mwana mũiganaine njiguaga ndahiũka ndangona tarĩ we ngona ta wahĩtũka ngarora kana nĩ we ngona tiwe Mbũmbũ coka na mũciĩ nokorwo nĩ thukuru ũtarenda coka ũnjĩre ndũrenda gũthoma rĩngĩ nĩ ngũiganĩra handũ ha gũtinda ngĩgwetha kambĩ ciothe na ndirakuona coka na mũciĩ mwana wakwa alright mũndũ gwĩtwo Wambũi kana Mbũmbũ aragwĩta mwanyu aragwĩta Mbũmbũ angĩkorwo nĩ ũratũigua na ĩno ũranjĩra nĩ twĩ TV-inĩ kana nĩ gathĩna gĩthĩna kana gathĩna alright by that nĩ tũgũkorwo twĩonera by that tũgũkorwo tũrĩkĩtie njanjo anyway nĩ tũgũkorwo tũgĩthondekerwo mũtambo wa Kameme TV na mbica ya Mbũmbũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩikia thĩinĩ wa rĩera-inĩ no korwo mũtambo wa TV wĩna ini kidogo na angĩkorwo he mũirĩtu muonete ta ũcio gwĩtwo Ruth Wambũi nĩ mwana wa class kana grade 8 kũrĩa Kanjai Primary School onyende mũtwarĩrie na nĩ gũkorwo ngĩkĩra mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nyina Mbũmbũ na mũcoka mwena ũrĩa ũngĩ mwana nĩ tũgwetha na njanjo tũtirĩhagio na ndururu no ngahĩtĩtie onaki ithuĩ twendaga mũndũ tu erehe tu na magũrũ na tigiti wake erehe kũu kũngĩ tũkoragwo tũgĩruta free of charge Ngai akũrathime nĩ njũĩ nĩ tũkuona mwana ũyũ na nĩ egũcoka na tũhoe Ngai amũteithie ndagatue matua moru githĩ tiguo nĩ njũĩ geka mbere nĩ ũkũigua ruo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhũranĩte na maũndũ maingĩ mũno mwana ũcio angĩgakinya hau githĩ tiguo aya gĩthiĩ wega mũngeithanĩrie kũrĩa Gĩthũngũri na Gĩthũngũri ha Gĩthũngũri taũni alright mũngeithanĩrie Gĩthũngũri mũndũ ũgwĩtwo Heho nĩ arakinyire Heho nĩ ũrĩkũ eko nĩ akinyĩte Gĩthũngũri nĩ njigua nĩ kuoimaga nĩ kuoimaga nĩ kũhehu biũ nĩkuo kwao amwamwona mũgeithie thank you so much ĩno nĩyo ĩtagwo tabarĩra ya njanjo kuma gũkũ DSM Place mũthiĩ mũmere muma kwa njanjo tiguo aya ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ũcio nĩ nyina wa Mbũmbũ na mũndũ gwĩtwo Lucy megũkĩte nĩ tondũ wa kairĩtu gaka kainde mwĩre ũreri ũrĩ hinya no Ngai nĩ atuĩkaga wa gũteithia andũ ake ndiĩ kana wandĩka maũndũ macio ndakwĩra aya mũndũ gwĩtwo Joseph Nyaga kuma kũrĩa Donax Surveys Kĩrũgũya gĩtaũ wa Kĩrĩamĩtĩ wa ya Mogo Mũcatha Mwarimũ Kĩmani wa Mayũyũ Gathanga Moses Karanja nacio mageithĩke nĩ mwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo gĩtaũ wa Kĩrĩamĩtĩ alright thank you haya
na twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 mũhari wa 6 twacoka twathoma Isaia 60 mũhari wa 22 ĩrĩa roiga atĩ ũrĩa mũnyinyi ũcio ũrĩa mũnyinyi nĩ agathegea atuĩke rũrĩrĩ rũnene no ũcio ũtarĩ hinya Ngai nĩ agacoka amwĩkĩre hinya mũno. Twĩ hamwe ũguo nĩguo gĩikaire. Mũrũgĩtwo Njoroge James nĩguonetwo nyandĩkĩire message ndiũ kũrĩa ĩcokire yarora kĩndĩmĩrore orore mũndũ gwĩtwo Njoroge James. Aya ndiũ kĩrĩa kũrĩa thire no nĩngũmĩona orore. Aya mũrũgĩtwo Pastor Mwangi weko Reverend Mwangi wa GRC Kairi. All right. Aya mũrũgĩtwo Reverend Mwangi on Wednesday nĩ ateire flash disk igĩrĩ okiuma kũrĩa Mũiri ũgĩthiĩ Thĩka na ciarĩ na document mabuku na maũndũ ma bata ma ministry na kanitha. Please mũndũ faithia hau nĩ athiĩ. Okay sasa mũndũ ũngĩona indo icio ciarĩ holder-inĩ ya leather no ajereria mũtungatĩri Mwangi ndikwenda kũheana namba ĩno yaku tondũ nĩ ũkwario nĩ comment nyingĩ mũno. Angĩkorwo no wonete flash disk na indo ciarĩ na document cia kanitha tondũ aciũrĩire akiuma Kairi agĩthiĩ Thĩka no nyende ũnjarĩrie niĩ nĩngũkorwo ngĩcikinyĩria mũtungatĩri Mwangi. Shahera nĩndakuona na ndũrĩ na ũru. Mũrũgĩtwo Wachira Spotless Furnitures nĩ Kĩrũgũya wĩ sawa na ndĩrenda twarie na athuri a mũrĩega. Ũhoro wanyu mwene ũhoro nĩ we kana nĩ ũyũ? Nĩ ithuĩ tũrĩ othe. Nĩ inyuĩ mũrĩ othe. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Peterson Mũkundi wa Meriti. Peterson. Son Mũkundi. Aya ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa? Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku microphone mekuhĩrĩrie hau. Kwĩrĩrĩkana. Wĩtagwo ũũ? Mbĩtagwo Ashford Meriti wa Kĩrigũ. Atĩtagwo? Ashford Meriti. Ashford. Meriti wa Mũkũrũ wĩtagwo Kĩrigũ. Ashford? Meriti. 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 Aya mwanake ũyũ wĩ haha ũranjĩta Peterson rĩ nĩ waũ? Nĩ wakwa. Nĩ mwanake waku? Rĩu gũkũ nakuo gwĩtagwo kwa Njanjo. Karibuni sana. Rĩu rĩ mũkire nĩ tondũ waũ? Tũkire nĩ ũndũ wa mũirĩtu wetũ wakwa wĩtagwo Alice Karemi waũrire arutaga wĩra gũkũ Nairobi akĩũra akĩhewa rũtha agĩũka mũciĩ tũgĩikara twa mweri ũmwe nawe kũrĩ tarĩki mumĩte kũndũ gwĩtagwo atĩa kwanyu nĩkũ? Igamba Ng'ombe Tharaka Nithi County. Okay. Rĩu kũrĩ tarĩki 5 mweri wa 19,000 2000 rĩu nĩ acokere twĩrie gacokere gũkũ wĩra-inĩ rĩu no aona na pasi agaoka na kuma indeu ati acoka kana tumwigue kana no tumone kairi na tumwethete ndari onekana onekana. All right, mwiri tu ajire tagwo Alice Karemi. Alice na niyo yongagira rieto ringa kagwa kana mukami ageitaka atete Alice Karemi ende ingerera tu ije rĩu ya kujiaro no ntoniro riki bandeni na mamu wawe ho koguo orire mwaka wa 2000 2000 na wako ciarwo ri 1973 nĩarĩ na twana akiura ali na moiga orire gũkũ Nairobi andũko ma gũkũ Nairobi. All right, mũndũ gwĩtwo Alice Karemi kana Mũkami aciari aku babanyu egũkũ Mr. Ashford Meriti na your brother
Peterson Mukundi meguku niwe maretha all the way from Tharaka Nithi eure niki gwathire na mbere ukiura niki gya kurakaririe ahekorwo he handu ratuigua Alice Karimi kana Mukami kwanyu ni kuria igamba ng'ombe Tharaka Nithi ndirenda wiyumirie na gekorwo he mundu muwi ni ayumirie Aswood ndirenda waririe muiritu waku umwaririe umwire riu ri we niwe baba wao Aswood Miriti na umire okuria kundu gugwitwo igamba ng'ombe na ni uramwetha sawa tamwaririe na mwire okay Alice Karimi nenio Aswood Miriti uria abagu aku waumire kuria igamba ng'ombe mweri wa iri tariki 5 mweri wa iri mwaka wa 2000 na waumire kou okite uko Nairobi kuruta wira atutiga atura no gacokoroka na kou muji riria ukona na kanya kaina kuma endeu twagwetererire tutakuona kana tukwigua ni tuguceretie muno Karimi na anto bamujie bakanoga muno ni uguceria ukethirwa no kumbigua ni tituria na murwanyu Mukundi tugikwariria ukethirwa no gutwigua ni tukwendete utaumire kou no tunegenete utarakarite umire wega mwira coka mucii coka mujie ane mumwendete ni tukwendete muno anokethwa wana uria uri uke ni tukwendete utigetire no kamujie. Thank you. Ucio ni baba wao Aswood Miriti Mukundi. Yes. Teta your sister. My sister Alice Karimi ndakoya areori twita family brother ciaku sister ciaku mom bab dad etura kuvatara muci tungikuoya ucoke tu ukatungane amwe tikeno gicoke uria twaturaga ukwa ubure ukakaroka wana tugakwamukira uri wetu. Asante. All right, muro ogwetwo Alice Karimi kana Mukami na bisa yake thiini wa screen ya Kameme TV. Channel ndiramenyithia ati twi sawa niguo ndirerwo we are on na no mumenyithie inyuĩ kuria mashinani munjire kana TV ni raruta wira na mirian maithira mumenyithie mundu gwitwo uyu wakore kurugo gwitwo atia uyu mundu wa gacui we haria mutikijire kana na ruta wira aya riu ririra mume mucoke mwena uria niguo hote guteithia andu acio angi na Ngai amurathime ithuĩ ni tugwetha mwana wanyu na tutiherehagia oro na nduwe Ni twake. Thank you. Mungeithaniria kuria igamba ng'ombe muno Sawa. thengio muno ko muhandaga ki Kuu twandaga mwere ndengo njugu na mbembe na moya na ugimbi riu hindi wengi mugoka ri mugakindehera riu ugimbi kabisa ni undu wa curu na ugimbi githe nginya ndurugaga ngima riu na ngima thank you mundu gwitwo Gatibara wa Ndutha haria ekuoneka erwo riu atige gwicira kuria ngima ya white riu ariage ya ugimbi ngima ya ugimbi yes ngima ya ugimbi ni undu wa maundu matiganite ni kuri ningi mutu ungi ukoragwo we ukiendio wa mianga ningi na wa marenge gwagitukania kanini ka mianga gatukanagio no ka mianga nginya wagikwa ugatukania gagikwa iciko igiri ka mianga iciko igiri wa irenge iciko 4 no yo ungi wa ugimbi. All right, murugitwo Dan
Wainaina nĩ arĩkia gũkinya nĩguo tũthomere mohoro ma thaa ĩmwe. Rĩu niĩ ngwamba gũthiĩ break hanini njokererie tũgĩka atĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ gwĩtwo Njoroge, mũndũ gwĩtwo engineer Njoroge wa kũrĩa Bangũro njĩra rĩu he is the newest surveyor in town. All right, all the best my brother and congratulations. Rĩu nĩ ndĩra gũtigara moko-inĩ ma Dan Wainaina gũthomera. Dan wĩ mwega? Nĩ itakĩrĩ na ũru? Asante. Yes. Rĩu rĩ tũthomere mohoro na niĩ ndĩmathece njanjo. Thank you sir. All right. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wale viongozi ambao wanasema